koragwa tu na kagu nyo hageta wa 2 tops a liter ni akwa dina hura ona ndawa cia kugura nduka ini ndarumiriri oro na nyanya rarikirie dagika ya muico tiga dawe no heka hita ya kinyire akiaga ndaimire kwelita ngiuka gwikivuyo kia lita singana idano ngiuma kwikivuyo gege nino ni nyanya icio ngigura kingi kia lita singana idano na rukyo kia lita idano nikio ndigarite nikio ndari magana kio nyeni na ni ndigarite kanini ndu ndenda kwambiria nayo ngihanda tunyanya tungi ndimiambiriria kiambiriria nyona nginya uri ukurikia kwoguo mbina kigunyo ni ndigagiririo na taru nyeni icio mungi ukamwona nginya ume uri akwiragwa ati ni nyita to miume cienje ndirona nyita to ni kiuiro kina gukuo icio itire sina nuketa kuna anuka ru mundu agori matinda gaku magitu makoria kanyamu ici itarathira na kwanza sina uritu munene muno uritu tondu rau ta hau hatuito kindu kiro kuma ngiri igiri na batiri marathii kundu kwoguo korwo ni mbeca ngerete gatagaha ũguo kamũroragethaine mgakoahau ũguo tageriai mwĩtĩkie ngũkũ nĩ sawa ng'ombe nĩ sawa mbũri nĩ sawa no nyendaga mũndũ agathiĩ akegereriai akona umithio wayo kana ũru wayo ũguo ndatuire kĩ mĩkwa ngiuga nĩ ngũthiĩ kwĩgera tageria wĩtĩkie nĩ ũkanjĩra